Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kĩũngano kĩa endia macani kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro nĩkĩo East African Tea Traders Association kana IATA, nĩ atĩ gwa kahinda-inĩ gaka thogora wa kiro ĩmwe ya macani ũrũgamĩrĩire ciringi 285, thogora ũrĩa ũtarĩ na ũtiganu mũnene na wa kĩmera kĩhĩtũku. Mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri mũthiru thogora ũyũ nĩ wakinyirie ciringi 300 o harĩ kiro, thogora ũrĩa wonanirie kũgacĩra gwa thoko na gĩkĩro kĩnene kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rũrũ, harĩ kiro mirioni 8,730 iria irongoreirie kwendio, no kiro mirioni 7,782,592 irĩkĩtie kwendio, ũguo arĩ kuga no gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ igana kĩa macani marĩa matigarĩte thoko-inĩ matarĩ mendie. Thĩinĩ wa wendia thoko-inĩ ĩno ya mũnara ya gĩbũrũri, bũrũri wa Pakistan nĩguo ũtongoretie harĩ wendia, umĩtwo thutha nĩ mabũrũri mangĩ ma gĩtaro kĩa Arabu ta Yemen, Afghanistan, Sudan o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Ngeretha. Mũigana wa macani marĩa maumaga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩgũa mwaka ũyũ na gĩcunjĩ kĩnene kũrũmĩrĩra riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo rĩhiũhĩtie ciande kuma o mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ. Kũringana na rũhonge rwa gĩbũrũri rwa kũramata ũrĩmi nĩruo FAO, nĩ atĩ mũigana wa kiro cia macani maigũ nĩ ciĩrĩgĩrĩirwo kũharũrũka kuma harĩ kiro mirioni 473 cia mwaka mũthiru nginya kiro mirioni 420 cia mwaka ũyũ. Ũũ nĩ kuga thogora wa macani kũrĩ arĩmi mwaka ũcio ũrathirire wa kĩgĩna ndũgũkorwo ũrĩ wa gũkenererwo mũno o rĩrĩ magetha macio merĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na gũkundera nginya kĩinĩkĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Muigai wa Gathũngũ, Mohoro Gĩtaũ.